Archbishop we mwega hwaini. Ndĩ mwega mũno. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndeciria ngwĩtia ũrĩngĩ hwaini. Nĩ weka wega. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata ndũĩ rĩu thikũ ici tũratungatĩrwo na mĩtambo ĩno. Rĩu no twĩkire ũguo tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ. Nĩguo. Na maũndũ nĩ makĩritũhĩire andũ othe thĩ ng'ima to ithuiki. Ndũĩ igerio rĩthũraga wĩciria nowe wiki. Tugaga na gĩthũngũ ndũkanetĩkĩre igerio rĩkwa isolate. Nĩguo. Rĩkũhenie nowe wiki ũracafa. Rĩu rĩngĩ kwa isolate nĩ rĩa kũhota. One. Na koguo hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrarĩkirikũria rais kĩhinda gĩkĩ andũ nĩ mahoete mũno. Mũno. Na tondũ rĩu mahoya makĩrĩ nginya kũrĩa nenda-inĩ andũ nĩ marakĩhoera kũrĩa Facebook. Na ngĩkoretwo ngĩrũmangĩrĩra na he hĩndĩ ngũigua hĩndĩ kwarĩ na conference handũ na ngĩigua ũkĩruta na ũhoro wĩgiĩ mahoya. Na ũndũ ũcio ngĩũkua na ũritũ mũnene mũno tondũ he maũndũ mangĩ tũbataire gũkoragwo tũgĩtaũkwo rĩrĩa tũrameka nĩgetha tũkameka ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩho ngwendaga hwainĩ wa ũmũthĩ ũtũrute ndagĩka cigana ũna ta twendi ũguo. Nĩ wega hatirĩ na thĩna. Na ũkĩambia ũgeithia mũthikĩrĩria. Na ndakĩgeithia andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na ngĩmera Ngai ndatũtiganĩirie. Rĩrĩa magerio moka andũ monaga ta matiganĩirio nĩ Ngai. Kana makona agĩrĩirwo nĩ kwaria ndagĩka ciothe. No ona andũ mangĩkorwo nĩ marona ta ndakirĩte Ngai ndatiganĩirie andũ ake. Na igerio rĩrĩ nĩonete nĩ tũkarĩhota. Nĩguo. Ona tũgĩciarwo Ngai nĩ amenyete nĩguo gwĩka ũndũ ta ũyũ. Tondũ nowe werĩte Isaia atĩ Jesũ agaciarwo thutha wa mĩaka 700 na nĩonete. Rĩu koguo na ithuĩ ũndũ ũyũ nĩonete nĩ ũgoka. Na akĩona nĩ tũgatoria. Na rĩu mũndũ nĩgetha ahote gũtoria nĩendaga gũkorwo arĩ mũhoi. Na nĩ kũrĩ kũhoya gwa kũnegena. Na nĩ kũrĩ kũhoya kũrĩa kwagĩrĩire. Na mĩhoere ĩrĩa tũhoyaga nayo kaingĩ tũhoyaga na mĩhoere ya mĩthemba ĩtatũ. Na harĩ mĩhoere ĩmwe tũhoyaga nayo tũkahoya ũrĩa tũkwenda. Yani ndũrakonsoti na ũkarĩria Ngai ta arĩa neighbor ũrarĩria. Kũu gwĩtagwo kũhoya ũrĩa ũrenda. Na kũhoya kũu nĩ very discouraging tondũ mũndũ acokagĩrio. No ũthire he mũndũ ũngĩ akũhoere ũrĩa kwagĩrĩire. Aya kũhoya gwa kerĩ. Nĩ rĩrĩa mũndũ athiaga kũhoya. Ũkahoya ũrĩa ũraiguire mũndũ ũngĩ akĩhoya. Kũhoya ta ũrĩa andũ arĩa angĩ marahoya. Rĩu ũngĩhoya ta ũrĩa andũ arĩa angĩ marahoya. Nĩ kuga ndũnatindanĩra kana nĩ marahoya wega kana nĩ marahoya ũru. We ũkahoya. Nĩ gũkobia. Na hau nĩho hakoragwo nginya mabuku marĩa tũtũmagĩra tũkĩhoya. Mũndũ ũngĩ agakĩandĩka mahoya make na ithuĩ tũkamaugaga. Na kũrĩ o andũ makĩiguaga wega magĩka ũguo. Mahoya namo ma gatatũ rĩ. Nĩ mahoya marĩa tũhoyaga kũringana na ũrĩa Mwathani arenda. Na macio nĩmo ingĩenda tũrore ũmũthĩ. Mwathani endaga tũhoya atĩa? Handũ ha tũhoya ũrĩa andũ marenda. Nĩguo. Handũ ha tũhoya ũrĩa mũndũ ng'ani arenda tũhoye. Ũmũthĩ ciĩtagwo popularly ciĩtagwo prayer points. Ciaumire kũrĩa Nigeria na prophetic ministry. Nĩguo. Rĩu mũndũ akandĩka tũpointi tũrĩa arenda andũ mahoye makauga. No rĩu nĩ kũrĩ kũhoya ũrĩa Ngai arenda. Na ndingĩkĩaga gũgĩthomera andũ ibuku rĩa Jakubu 4. Kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Nĩguo. Ĩrauga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩa na mbara na ngũĩ thĩinĩ wanyu. Githĩ itiumanaga na merirĩria-inĩ manyu marĩa marũaga thĩinĩ wanyu. Mwĩriragĩria kĩndũ no mũkaga kũgĩa nakĩo. Ningĩ mũraganaga na mũgacumĩkĩra. No mũtingĩhota kũgĩa na kĩrĩa mũkwenda. Mũtetanagia na mũkarũa. Mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mwahoya rĩ nĩ mwagaga kũheo
tondu muhoyaga muri na muoroto muru tondu mwendaga muitangage kiria mwaheo na maundu ma gwikenia ithe twakigua ni guideline ya mahoya Jakubu 4 kwambiriria muhari wa mbere nginya hau ndakinyia muhari wa gatatu ri kai tutarakite ithio muno uria twagirwo ni kuhoya nego tugakirwo tariu hau muhari wa kurikia na waria wega muno hindi ria mwahoya ri ni mwaga kuheo koguo hau haka explain ungiona mundu akihoya maita maingi na ndaracokerio ri niki kiratuma ungihoya maita maingi na ndaracokerio ri ni undu uriku uragiria ucokerie mahoya maandiko makauga ati tondu muhoyaga muri na muoroto muru riu mahoya ma muoroto muru ni wega kumamenya nego tumetaga na githungu long prayers mahoya ma muoroto muru ni riria urahoera andu mone uru ni riria urahoya na hinya nigetha mundu urenda aheo giti handu mundu uria wiho arutwo maya metagwo mahoya ma muoroto muru mahoya ma muoroto muru ni maria mundu ahoyaga akirihiria toria riu mundu ahoyaga ati Ngai ni ndahoya uhe ngari nigetha ona ni mona ndina Ngai ndahoya mwathani uhe mbeca nigetha ndiae guthekererwo na nie mamenye ndina maundu ta macio guo ndina Ngai maundu ta macio guo ri ni mahoya matari mega na hau twerwo ati muhoyaga muri na muoroto muru tondu mwendaga muitangage kiria mwaheo na maundu ma gwikenia nego mundu ni enda gwarore kana kiria aretia no gwikenia arenda gwikenia nakio na thuti ya gwikenia ni nene muno no itume buhoe na wihinge kuria irio no ni thuti iyo igutindikite nego ya wone kindu wikenie ukene muno kigeria andu makiona na wewe mbere na tumaundu tatu Ngai ndenda gutuika involved koguo Ngai kuringana na muhari ucio ndambiriria wa gatatu nigetha njoke mihari iyo engiri Ngai ni endaga strong reasons riria twathie mbere yake kumuhoya itumi ciena hinya nego itumi cironekana ati haho nake Ngai akona uyu mundu ni areciria wega fiu uyu mundu ni aramenya uria areka ni twagirirwo ni kumenya ati tugithi kuhoya Ngai niwe wakoragwo kuo hindi ya Jakubu hindi ya Ibrahim hindi ya Isaka niwe wakoragwo kuo ona hindi no Jesu ari guku thi koguo ana huyo mahoya ma mithemba yothe no ndacenjagia standard yake Ngai ndendaga gutumirwo kuhura mundu Ngai ndendaga ati umuhoye ati nigetha mundu ngiaigue ruo Ngai endaga ati ukihoya kindu urahoya hena gitumi kiiganu gitumi kigima na makiria umuonie uthamaki wake uguteithika ati wacokeria ihoya ri nego no hari handu hange haugite ati Ngai ni mubiashara wathire kunene agitura agicoka agioka kurora umithio wa andu aria atigeire indo maumithitie kinya ha kigo kiu mubiashara ri ni kuga ati ungikorwo hari undu urenda kuhoya Ngai agwikire ukaririkana nake ni arenda kumenya guona kiho iyo ni maidia ya mubiashara tari ungithie mubiashara umwire hari waru turagura na ha tugacoka tukendia ri kiuria kiria ngikuria ni ciratigia ki tuguteithika ati mutigakigure waru na mwendie mucokio mbeca iria murani nacio muhane tario punishment muragikaga hau nego Ngai nake ni endaga kwirwo atiriri kindu giki Ngai ndirenda kuhoya anjokerie uthamaki wake uguteithika atia nego na iyo ni kuingiria interest kuingiria interest ya Ngai hari maundu maria winamo hindi iyo Ngai ni gugucokeria na ungirora mahoya maku na njira iyo ri ya kurora interest ya Ngai niki hari ihoya riri ndirahoya ri no ukore mahoya maku ni mathira maria maiki uhoyaga ugakora mahoya maingi ni selfish ni mahoya ma kwiyenda na ihoya ria kwiyenda na ihoya genuine ritiganite hande ona mundu no age kumenya ni arahitia na riu ni tuge mundu ni aguthwo kuguru
ahoe riu ni ndahoya Ngai guku wakwa uhonie tondu ni ndaigua ruo muno na kuguru ku ni kurathinia muno na ndiretikia Ngai ni ukuhonia thiini wa ritwa ria Jesu na no uhoe uge Ngai ni tondu ni kwandike ati ni undu wa mitunda yake ni kio twahonirio nikio ndirahoya kuguru guku hone tofauti ya mahoya macio meri tondu methe ni makindu kimweri ni ati ihoya rimwe ni selfish ndiraroro hakwa uria guteithika uhonie ndeithike uhonie ote guthie no riri rina riandiko ri ni ndonania rugoci ruria Ngai ekugocwo ni undu wa kuhonania ku riu matiganite handu hani na hau matiganite hanini ni horoho cio wa Ngai aroraga akarega gucokeria mundu mwe mahoya agacokeria undu uria ungi mahoya niguo Ngai he kana ni ngwenda mwathani uhe kana tondu ni thekereirwo muno na ni ndiramenwo muno na andu ni maranjita maritwa moru na ona mucie wakwa no uthuke Ngai ni njui ni unjiguite ni ukuhe kana thiini wa ritwa ria Jesu amen ihoya riu kuri mundu wothe kuna ri genuine no watara ni milioni cigana citari ciana guku thi ona kairitu kana kahii no urore wona ihoya riu ni selfish na nikio hana riria hoire ihoya ritari selfish na nini ogire ohe kana na ni wahe kana kau hari undu gugwikika uthamaki-ini waku kana kau ni geguka wira-ini ucio waku ithe ndona ihoya ria hana ni very unselfish tondu ri mundu wothe wi mwana kweana mwana agaikare kahinda kayungihota na ku ni atumia ange meku na nduramenya kana no marere mwana na atwarire kana riria gatinie iria riu koguo haha ni hekunania ati mundu wa Ngai ni agirwo ni kumenya riria ndirahoya ihoya riakwa ringinunga kwiyenda hanini ritingicoka ihoya riakwa ringinunga ati ni nie ndirenda nyoneke ritigucoka ritagwo ihoya ria mwionanio Ngai he ngari ona ni ngihetokera ona ni huragiria andu hari mundu wahoirio ona ni huragiria andu rukungu ta andu aria nginya mothe ndaria heo ngari ndingiukeo ona we ndungihe mundu ihoya ni ngari ni getha huragiria andu aria angi riu koguo ihoya ritigatuike selfish niguo kuhoya ihoya ria kwiyenda ni ihoya selfish ria kwiyenda na muhari wa mbere watwira niki gitumaga kugia na mbaro na ngui thiini wanyu ithe itiumaga merirĩria-inĩ manyu maria marwaga thiini wanyu mwĩriragĩria kindu no mukaga kugia nakio riu ha verse 1 iratuonia ati mundu no nginya ambe anine mbara iria cikoragwo thiini wa ngoro yake na ngui iria ikoragwo thiini wake nigetha ndukahoye mahoya na ngui na mbara mbere ya Ngai na mundu akihoya mahoya na ngui thiini wa ngoro yake na mbara yahoyagira mundu akue Ngai kai baba tangikua tutige mathina maya tukoragwo namo nie ni njui mwathani we ni waigua ihoya riri na ni ugwika riu ni ihoya riuru biu na riu ihoya ritingicokio ona mwene no akue mbere ya ucio arahoera akue tondu ihoya riu riahoywo na mbara na ngui thiini wake na nikio ungiaga tariu riria turahoera thirikari itu na nene itu hari undu mwingenda kwira andu a Ngai tari turahoya gutire pastor uri wa pastor kanitha kwina murimu toyo wa corona ona ni ndi ndakoro ri pastor kwina murimu toyo utukuhinga kanitha ko gutire mundu uramenya gutire mundu uramenya mutire mwarani radio station akigoco niguo kuhingitwo ni hindi mweka uguo ria mbere niguo koguo andu othe ni kuhambatiria gutire mundu uramenya President Uhuru Kenyatta ndari athana kwina murimu toyo ni riake ria mbere kuma riria aciarirwo ndari igua kindu ta giki koguo gutire mundu uramenya koguo riu tondu gutire mundu uramenya ri coka uhoere andu aya wina mbara thiini waku na ngui thiini waku Ngai ndagitikira gukuigua tondu ni ukubuta andu wira tondu ni ukuhingira andu mawira mao tondu ni ukuhoera andu mwathani ngania riu ni aregete kundeithia biacara yo yake kwendethire yetete muno we no kuria ariaga no gutunguha aratunguha andu aria angi macakehete riu ihoya ri no rigwike tari genuine no riurite ngui na mbara
Riu koguo mundu ni endagwo akarora ihoya riake riria arahoya. Mwathani ndahoya uhe muthuri. Tondu andu aria angi monaga ta itangigia muthuri. Riu he mamenye nongie. Riu ni ihoya ria haro. Riu ti ihoya riagiriirwo ni gucokio. Riu koguo mandiko makauga tungiaga kurora uhoro wa merirĩria maitu ria mahana maria marwaga thiini witu. Iyo ni verse 1 irauga uguo. No tuthie mbere ya Ngai na merirĩria macio matari mega. Na tumuririre mathaa maingi na arege gutucokeria. To mahoya macio mothe twahoya hatire na interest yake ona nini. Ndatiri undu eguteithika na uthamaki wake, no we wiki uguteithika we urahoya. Riu mahoya macio Ngai nĩguo ndacokagia. Riu na mahoya maria maingi tukoragwo tukihoya ni maria twihoyagira na kwiyenda gwitu. Mundu ambiriria kuhoya na kwiyenda. Ona mundu akauga thu ciake oragirwo. Ona riu nĩwĩiguaga andu thikũ ici uria maugaga fire for fire. Mundu uria uratumite murimu ucio ni ucoke kuri we munine. Riu ukona mahoya macio mothe matiranunga Ngai, maranunga haro. Ati semeni akufe. One. Riu uguo ti wega. Tondu ni kuga uria uraugite mukue ni murogi. Na inyuĩ handu ha muke mwina roho wa Ngai, muka na roho wa kuroga mumurage. Riu ni kuga ati hau Ngai ndangicokia mahoya macio, na mundu ta ucio angikua ni mwigira cira kuria mucii wa matiri. Ithe ndũĩ twakiuma gũkũ thĩ tũgakora cira. Mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtagoka judgment seat. Ona arĩa makuire mbere itũ othe nĩ magacoka hau gĩtĩ-inĩ gĩa kĩu gĩa cira. Gĩtĩ gĩa cira ti gũcirithio, nĩ kũrorerwo maũndũ marĩa wekire gũkũ thĩ nĩgetha ũheo thũmbĩ nene nini, nĩgetha ũnenehe, nĩgetha ũnyihe. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora feeling ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩhoya mahoya manarĩ nĩ feeling ya mũthemba ũrĩkũ. Ngĩhoera ciana ciakwa-rĩ ndĩcihoyagĩra na roho wa kwĩyenda. Ngĩhoera kanitha witũ nĩ roho wa kwĩyenda ngoragwo naguo. Nĩ ndirikanaga andũ arĩa angĩ mareka wĩra ta ũcio ndĩreka ngamagweta. To ta rĩu ndũrĩ no hinya ũkĩhoera Kĩgoco FM wambĩrĩrie kũgweta FM ingĩ. Ithe ndũĩ nĩ ũkũigua ta ngoro ĩtarenda. No nĩguo Ngai angĩenda. Ngĩhoera kanitha witũ nĩ ngũigua wega mũno. No Ngai arenda nginya kanitha icio tũriganĩtie nacio icio ingĩ ciothe-rĩ, nginya iria nene kwĩra citũ na iria nini-rĩ, ndĩcihoere. Rĩu ũguo nĩ kũhana ta Ngai macokagio ihenya to matirĩ na kwĩyenda ona hanini. Rĩu thaa citanagĩthira-rĩ, kamũhari kau kangĩ ga kerĩ garakiuga atĩ mwĩriragĩria kĩndũ no mũkaga kũgĩa nakĩo. Mũndũ nĩ endaga kũrora nĩ merirĩria maigana arĩ namo thĩinĩ wa nĩ merirĩria maigana ena mo thĩinĩ wa ngoro yake marĩa eriragĩria no ndacokagĩrio. Nĩ maũndũ maigana mũndũ eriragĩria ũkaigua wĩrirĩirie ũndũ ũcio, no ũndũ wa kwĩrirĩria mũndũ aũhoyaga na bunjo na maithori ũkaumagaria na maithori maingĩ. Nginya andũ makauga ũcio mũndũ nĩ ahoya. Ithi nĩ merirĩria wĩnamo maingĩ na thuti nyingĩ cia kũmbainia andũ mona tarĩ Ngai. Ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai kĩndũ gĩkĩ kĩarega gũcokio nĩkĩ? Ithe Ngai ndĩronire hau rĩu no we ũrenda gũteithĩka. Ndarĩ mũndũ ũkũhoya hinya wa Ngai wa kũhonia andũ, hinya wa ũringi wa ciama, hinya wa mbeca. No nginya wonie Ngai agũteithĩka atĩa cioka indo icio. No nginya ũmuonie egũteithĩka atĩa, no tiwe wiki ũkoragwo na hinya andũ nginya magwĩte gakai kanini. Kana andũ mone ũtongete ũkagĩa na indo ũgatiga andũ arĩa angĩ othe na thutha ũgeteaga wĩ wiki. Rĩu koguo mũndũ endaga akorwo na ũrĩa njugire kĩambĩrĩria-inĩ, very strong reasons. Ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ, andũ megũteithĩka atĩa, nĩguo andũ mekuona ki nĩ atĩa gũgũthiĩ. Rĩu koguo maandĩko makauga atĩ ũngĩona wĩna maũndũ maingĩ ũrerirĩria na ndũgĩaga namo, mahoya maku nĩ matuĩkĩte selfish. Nĩ ũtuĩkĩte ihoya rĩaku nĩ rĩa kwĩyenda, koguo gũtirĩ hĩndĩ rĩgacokio. Na ihoya rĩothe selfish rĩticokagio. Ona ũngĩra Ngai nĩ very urgent no mwĩre nĩ ũgũkua, kaba ũkuĩte ũmũkore ũkorane kũ igũrũ, koguo itikĩrĩ mahoya. Tondũ ihoya selfish angĩcokia ona caitani no amũthitange amwĩre wamũcokeria atĩa. Tondũ ũcio nĩwe mũthitangi wa ariũ a ithe witũ. Nĩ ekũrigwo rĩacokio nĩkĩ na haha nĩ thuti therie na mũndũ ũyũ.
Rĩu nĩ tũkĩhoete macio ma selfish rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩu no nginya mũndũ agarũre mahoya make. Na nĩkĩo ngĩrora ihoya rĩa ithe witũ rĩ igũrũ rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũthomwo nĩ andũ kahora. Rĩtiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo tugaga itĩrĩ tu, nĩ wega gũkiuga ũguo andũ maugaga. No ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ guideline ya mahoya. Hoya rĩu rĩtikoragwo na selfishness ona hanini. Ũrĩa tũrĩhoyaga ihoya rĩrĩ rĩa ithe witũ rĩ igũrũ, ĩyo nĩ guideline rĩ igũrũ rĩtwa rĩa kũrĩa, tondũ atũmwo moririe Jesũ atĩrĩrĩ atĩ mamũthikĩrĩirie akĩhoya ihinda inene, makĩmũthikĩrĩria ũrĩa araingĩrania mahoya, makĩmwĩra tũrute kũhoya ũrĩa Johana arutire arutwo ake kũhoya. Agĩkĩmera mũrĩhoyaga ũũ, tũgĩthoma na lugha iria ciake cia original rĩ, mũrĩhoyaga na mũtaratara ũyũ nĩguo kĩngĩandĩkwo. Nĩ ta ũrĩa ũngĩra mũndũ atĩ andĩka composition no mũhe outline. Ihoya rĩa ithe witũ rĩ igũrũ rĩkoragwo rĩrĩ outline rĩa gũgũteithia kũhoya nginya mathaa 5 nginya 6 nginya mũthenya mũgima. Ũngĩenda kũhoya nginya ũtukũ mũgima, nĩta ũrĩa hoirie ũtukũ mũgima. Rĩu ũkona ihoya rĩu rĩtirĩ selfishness ona nini. Mũndũ ambagĩrĩria kwĩgweta mwenyewe kĩrĩa ekwendaga rĩkĩrĩka, no ti ũkĩambĩrĩria rĩkĩrĩka. Rĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria kuga na ũtũhe irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ. No mũndũ selfish ambagĩrĩria na njohera mehia makwa. Okĩra ũguo kĩroko ũkaigua kana ũkĩra kũhoya kaigua rĩu Mwathani nĩ ndarũgama haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũgoca, njohera mehia marĩa mothe njĩkĩte. Nona mũndũ ũcio nĩ selfish mũno, arambĩrĩria na gwĩthondeka na ihenya mũno, na ena ihenya mũno rĩa ahoherwo nĩgetha etie indo. Ndike kana nĩ twarĩkĩrĩria kana nĩ twĩrora hau tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Mũthenya ũngĩ no tũrore ihoya rĩa Mwathani rĩtingĩaga kũroreka. Ngwĩciria next week ũngĩona time no ngakũhũrĩra Tuesday nĩgetha tũrĩkĩrĩrie part ĩyo, tondũ nĩ handũ he kũhutia andũ aingĩ mũno. Nĩ njega mũno tondũ andũ othe nĩ marĩ na kĩũria, andũ aingĩ nĩ makoragwo na kĩũria gĩkĩ, yakaga kũnjigua nĩkĩ. Na nĩkĩo ndathoma haha tondũ nĩ auga atĩrĩrĩ atĩ mahoya ũũ rĩ nĩ mũiguaga atĩ gũtirĩ kĩndũ mũngĩheo mwahoya na njĩra ĩno. Koguo mũtaratara wa kũhoya nĩ very very important. Na mũndũ ndendaga kwambĩrĩria na gwĩtia irio, tũheo citũ cia gũtũigana, na nĩguo andũ aingĩ mambagĩrĩria. Ta rĩu kwĩna mathĩna maya ma corona rĩ, mahoya marĩa mahoetwo nĩ moru na mega. Ndĩrona andũ ta marambĩrĩria na gwĩtia. Andũ marambĩrĩria na gwĩtia, na nĩkĩo nginya makinyĩte gwĩciria Ngai nĩ akirĩte kana nĩ athiĩte handũ kana nĩ atĩa gũthiĩte. Makona rĩu nginya ndarate andũ arĩa maugire kanitha icihingwo, amwe mangĩciria mangĩore orage ta rĩu. No tiguo, hĩndĩ ya magerio mũndũ nĩ gwathikĩrĩria merirĩria make mũno. Kũhoera andũ makue nĩ ũkũmena ahunjia, ũmene ahunjia rĩa nene. Ĩni reke tũkĩrĩkie nĩgetha rĩu tũkĩhoe tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Niĩ nĩ ndĩretikia andũ nĩ magĩteithĩka ndagĩka icio nini ndaria mũno makĩria, na ndĩramera ndĩ ũmwe wa arĩa manahoya makagũcokerio nginya ngahoya mahoya mainegenaine na mũno tondũ nĩ ndarigwo nĩ kĩ gĩkĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai ũngĩmũhoya wanĩrĩire kana ũmũhoe kahora kana ũmũhoe na kũu thĩiniĩ iguaga, no ti ũhoe ũrĩa ũkwenda, na kaingĩ ti ũhoe ũrĩa andũ marenda, nĩ ũhoe ũrĩa we arenda. Amen. Amen. Nĩ tũhoe. Reke tũkĩhoe Mwathani twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wahokire gũkũ thĩ agĩkua nĩ ũndũ witũ, agĩikara mũtharaba-inĩ mathaa 6 nĩ ũndũ witũ, kuma thaa 3 nginya thaa 9, agĩteceka mũno na thakame yothe ĩgĩitĩka, na agĩcoka agĩthecwo na itimu na agĩthecwo na mĩcumarĩ. Mwathani, maũndũ macio mothe nĩmo matũmaga twakũhoya ũkaigua ũrĩa tũrauga. Nĩ kwandĩke atĩ erĩ aitũ mangĩtĩkanĩria ũndũ makũhoe, ũrĩ igũrũ nĩ ũkũigua na nĩ ũkũmahingĩria. Nĩ ndĩrakũria Mwathani wĩtĩkĩre mahoya marĩa tũrakũhoya rĩu, korona ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra mahoya marĩa tũrakũhoya rĩu, andũ arĩa mathĩnĩkĩte nĩ mbeca na irio, hingũra njĩra
magĩe na mbeca na irio. Andũ arĩa marathĩnĩka nĩ kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba maringĩre kĩama kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩ mũtumia warĩ na thirĩ mũingĩ mũno na ndungata yaku rĩrĩa aririe toguo ndĩraria, na thirĩ wake nĩ warĩhĩkire wothe na indo iria arĩ nacio nini cikĩingĩha mũno, akĩhota kũrĩha mathirĩ marĩa mothe arĩ namo, na agĩkua arĩ mũtumia mũtongu mũno. Nĩ ndĩrahoya Mwathani na niĩ tondũ nĩ niĩ ndĩkua rĩu na ndungata iria ingĩ ciaku, tũrauga kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrauga andũ maringĩrwo supernatural miracles nĩgetha maũndũ marĩa mothe maritũhĩire mahũthe. Tũrahoera andũ arĩa ona arwaru corona yenyewe, tondũ nĩ tũramenya namba ĩyo tũraheo ti namba, nĩ andũ me muoyo mena mũrimũ ũcio mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũrahoya Mwathani ona arĩa angĩ marĩ muoyo matige kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ twetĩkia ihoya rĩrĩ Ngai nĩ rĩa gũkinyĩra, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Ndacokia ngatho Bishop nĩ ũndũ wa kuoya ndagĩka ciaku, nĩ njũĩ ũkiuma na schedule yaku. Rĩu gũgĩtũtungatĩra Ngai witũ akũrathime. Amen. Nĩ wega mũno na nĩ ndakena. Na Ngai atũrie Kĩgoco FM. Amen.